mutino-ini wa barabara uria uhanikire itũra-ini ria Sombea barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthii Eldoret. Igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE kũrĩrĩria ũmũthĩ gũkũ makĩria ma arutwo 900 gũikarĩra igeranio ici guothe bũrũri-inĩ. Na mbura nene gũcũngĩrĩria mwaraho mũnene kaunti-inĩ ya Samburu thutha wa rũĩ rwa Malwe kuna na gũkua nginyagia ngari. Mohoro maya magĩgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Ningĩ kwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩirie nĩ atĩ andũ 11 nĩo marĩkĩtie gũkua mutino-inĩ wa bara na ũrĩa ũkĩhanĩkire mwena wa Sombea gũkũ nĩ bara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Mutino ũrĩa wĩrĩkanĩte kũhanĩka thaa 9 cia rũcinĩ gũgĩkia ũmũthĩ. Kwĩrĩkanĩte atĩ ngari ya ũkui wa andũ 14 ĩkorirwo ĩkĩgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ĩmwe, na kũrĩa ndereba wa rori ĩno agĩkorirwo agĩthara thutha wa mutino ũyũ kũhanĩka. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kũringana na ũrĩa tũkĩharĩirio mwandĩki Tũting'endo wa Njogu agĩtũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ mwena wa Gatasarga kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo thabarĩ ya andũ 11 ĩrengirwo kumana na mutino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret ũgĩkuruhania ngari ya matatũ na rori. Hii ni ajali ambayo imefanyika around saa 9 ya usiku ya alfajiri kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu 5 kukiwemo watoto. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Danyi nekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga atĩ matatũ ĩno ya V14 kuma mwena wa Naikuru ĩtanagũthana na rori kĩongo gwa kĩongo ĩrĩa kũrorete mwena wa Eldoret, na thutha wa mutino ũcio kũhanĩka ndereba wa rori aigĩrĩire magũrũ cia ndene thara, ĩndĩ maabitha a borithi nĩ marethana nake. Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka, mpaka sasa hivi hajampata, lakini alitoweka baada tu ya ajali. Andũ 8 makuĩrĩire harĩa mutino ũyũ ũhanĩkĩire, ũmwe akwĩra thibitarĩ na wangĩ makuĩre magĩthiĩ thibitarĩ, kũrĩa ndereba wa matatũ ni ũmwe wa andũ arĩa makuire. Walikuwa waliletwa hapa kama wameaga ni 3. Hao wako kwa mochari yetu, lakini kuna wengine walipelekwa kwa mochari ya annex, ile wing ya county, mochari ya county. Hao ni 8. So in total I can say those are 11 mortalities. Katika wale walioaga dunia mmoja wao ni wa hiyo matatu shuttle. Arĩa magurarire maguthukirio thibitarĩ-inĩ wa PGH level 6 Naikuru kũrĩa marathi na mbere na kwamũkĩra morigitani matiganĩte. The survivors have been taken to PGH. Aikari a mwena ũyũ hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno mugĩte atĩ mutino nĩ ongererekete na njĩra nene mwena ũyũ kumana na ũkunderu wa barabara, na rĩu marahoya arĩa othe marakorwo makĩhũthĩra bara ĩno makorwo na wĩigĩrĩrĩki makĩria. Na tukinapoangalia hiyo accident imefanyika ukitoka Nakuru town, imefanyika kwa mkono ya right, na ukiangalia hiyo truck, hiyo lori ilikuwa naenda upande wa Eldoret. So kuna uwezekano hiyo lori ili lose control ama something else ilifanyika, ndio driver akaweza kuja upande wa right na tukakuwa na head on collision. Ndio maana tukaona hii accident imefanyika hivi. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ Tũting'endo wa Njogu. Na tũgakĩendithĩria family cia arĩa maikorirwo makĩhutio nĩ mutino ũcio, tũgakĩmendithĩria thayũ na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha, na tũgakĩhoka atĩ ona matereba nĩ magĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki na makĩria hĩndĩ ĩno mbura ĩgĩthiĩte na mbere gũthanda. Na tũtigane na icio tũkĩrongorerie ciĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCSE, na nĩ atĩ igeranio ici ũmũthĩ nĩ ikorirwo ikĩhũrwo cabi kana guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa arutwo makĩria ma 900 nĩo magĩkorirwo kana magĩkorirwo magĩikarĩra igeranio ici. Arutwo mambĩrĩirie na kĩgeranio kĩa ithomo rĩa chemistry rũcinĩ, macoka magĩkorwo magĩikarĩra gĩa gĩthũngũ mathaa-inĩ ma mĩaraho. Nĩ riboti ĩrĩa mwandĩki Tũtimbacio wa Wanjĩrĩ agĩtinda akĩrũmanĩrĩra nayo na agĩtũharĩrĩria riboti ĩno.
Kigeranio gĩa KCSE nĩ gĩkorirwo gĩkĩambio mũthĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa arutwo makĩria ma 900 nĩo makorirwo magĩikarĩra igeranio icio. Rĩu ũgitĩri ũgĩthiĩ na mbere kũgacĩrithio hamwe na gũtigĩrĩra igeranio icio nĩ irakinyĩra arutwo itagũcererwo mũno icigo-inĩ iria cithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro ya maĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. We have had a challenge in Nakuru area. We are expecting the chopper to come and lift the exam and a few officers from Kerio to Nakuru anytime. Others in other places, we expect the examination to begin in good time. Turkana is a security area and the government has brought many officers here to manage security. Kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro arutwo makĩria ma 15,000 nĩo makorirwo magĩikarĩra igeranio icio, na kũrĩa mũnini wa county commissioner hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno makorirwo magĩtabania ũheani wa maratathi ma igeranio icio. Rĩu makiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, na oho makorwo makiuga thengia gũkorwo makĩambia igeranio icio wega ũmũthĩ nĩ meregereire gũkorwo na mĩhĩnga kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Leo tumekuja kuanzisha mtihani wa KCSE West Pokot County. Idadi ya wanafunzi ambao tuko nao kwa sasa wale ambao wanafanya mtihani ni 15,478. Hawa ni wanafunzi wote wa shule za public na private. Tukitaka kusema kwamba kwa sasa tuna changamoto kubwa sana ya mvua kwa sababu mvua ni nyingi sana na sehemu zetu nyingi haziwezi kufikika. Kũngana kuone kaunti ya Kirinyaga kũrĩa arutwo makĩria ma 13,000 nĩo makorirwo magĩikarĩra igeranio icio, na kũrĩa igeranio icio cithire na mbere o wega gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Kaunti-inĩ ya Meru, kamishona wa imenti ya Mohoro Hwaiini augĩte nĩ mebangĩte kũigana gũtigĩrĩra igeranio icio nĩ cigwĩkwo gũtarĩ na thĩna o wothe. Oho akĩũria aikari arĩa maraikara icigo-inĩ iria cingĩgũmĩrwo nĩ matuĩka ya tĩri makorwo magĩthama nĩguo kwĩrigĩrĩria mũtino. Mimi naitwa Mary Mwangi, Deputy County Commissioner Imenti South. Leo tumeanza tena mtihani wa KCSE na tuko sawa, at least mvua, hali ya anga imekuwa mzuri. Ambao wanaishi kule wakaangalia kwa sababu tunapata mashamba zinasongwa na mvua na hatutaki kupoteza maisha. Arutwo makorirwo makĩambia na kĩgeranio gĩa chemistry paper 1 rũcinĩ kumia thaa 2 nginya thaa 4, macoka marũmĩrĩra na kĩgeranio gĩa gĩthũngũ kĩrĩa mambirie thaa 4 makĩrĩkia ithaa-inĩ rĩa thaa 10. Rũciũ naguo magakorwo magĩikarĩra kĩgeranio kĩa mathabu hamwe na gĩthũngũ. Rĩu tũgathiĩ na mbere kwendithĩria arutwo othe ũhotani magĩthiĩ na mbere na igeranio ciao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bacia Wawajere. Nĩ ngatho Bacia Wawajere nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ igeranio, na tũkĩrongoreria riboti ĩyo ĩngĩ ĩgiĩ igeranio nĩ atĩ kĩgeranio gĩa KCSE ũmũthĩ gũkũ ĩkorirwo gĩkĩambĩrĩria. Igeranio ici nĩ ikorirwo igĩtwarwo na ndege mũthemba wa kĩbĩrĩrĩki kaunti-inĩ ya Turkana. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbura nene na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana mwena ũyũ ĩgĩcũngĩrĩra mĩiyũro ĩtiganĩte. Rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo mwena ũyũ kaunti kana kaunti-inĩ ĩno Henry Lubanga akĩranĩra ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na mĩtaratara mĩandĩku ya gũtigĩrĩra atĩ igeranio ici nĩ ciagĩthiĩ na mbere na gwĩkwo gũtakĩrĩ na mĩhĩnga oro yothe. This year we have 5,389 boys and 3,521 girls doing this exam, bringing to 8,910 candidates. We have had a challenge in Nakuru area. We are expecting the chopper to come and lift the exam and a few officers from Kerio to Nakuru anytime. Others in other places, we expect the examination to begin in good time. Turkana is a security area and the government has brought many officers here to manage security. Some of them have been assigned to carry out examination in the 82 centers we are having.
Nakio kiama gĩa gũtetera arimũ gĩa KUPPET nĩ makaire thirikari gũkorwo ĩkĩmongerera marĩhi mao gũkĩringithanio na wĩra ũrĩa arutani aya makoragwo makĩruta kũringana na mũnini wa mwandĩki wa kiama gĩkĩ bũrũri-inĩ Moses Ndurima na ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa oro mwaka rũhonge-inĩ rwa Embu nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 70 harĩ igana kĩa marĩhi mao. Spoken here has talked about the differences between the classroom teacher, the lowest earning at 35,000, and the highest earning principal at 152,000. If you calculate the difference, you will find that the difference is 117,000. That difference is immoral. It's an immoral difference, and we are asking the Commission to get in the bottom of this thing to ensure that the gap between the highest earning and the lowest earning is narrowed to 25%. That is accepted world over. Because you cannot have 100,000 on top of the other person who is doing the same business. We have engaged him several times. So in 2021, we submitted a CBA, and we are saying that we must get an increment of between 30 and 70%. The classroom teacher was supposed to get 70% of increase, and then the highest earning will get that percent. We are taking learners out of the school, and now the principals look at you whether he likes you or not. Then he tells you it is 200, you it is 1,000. We don't want that kind of arrangement. We want standardized per diems when we are taking our learners out. Nake munini wa county commissioner wa Kerio ya Rugongo Julius Mayoni akiugite ati ugiteri ni uthiete na mbere na kugacirithio na njira nene hindi ino ya mihango ya igeranio cia kibũrũri cia KCSE na makiria matura maria maikoragwo makigomerwo ni uhaguku wa ugiteri mahinda kwa mahinda gukiri uguo kana gukiri uguo ona thengia igeranio ici gukorwo ikiambiriria mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũthandana mwena ũyũ ni onekete ikorwo ĩrĩ kĩhĩngĩca kĩnene harĩ mihango eno ya igeranio. Mihango ya ugiteri ni gacirithĩtio na njĩra nene rĩrĩa igeranio cia gĩbũrũri cia KCSE ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ makĩria icigo-inĩ nyingĩ iria ikoragwo na ũhagũku wa ugiteri ta mwena wa Kerio ya Rugongo kũrĩa igeranio ici ithire na mbere o wega. Madam Ali CTNA, Sub-County Director of Education, Keio North. The exam, we've started the KCSE examination. We started very well. The morning session, we've now dispatched the exams for the second session. We've had no hitch. Since the beginning of the exam today, everything has been going very well and running smoothly. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩhĩngĩca harĩ gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere kũrĩa ngari ya thigari ĩrĩa ĩgũkuĩte igeranio yonire mũtino wa barabara no gũtirĩ mũndũ ũgurarire na thutha ũcio igeranio no cithire na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Lakini leo kuna gari ya polisi ambayo ilipata ajali ikichukua exam, but immediately there was no casualty, but immediately another vehicle was called na ikapeleka examination to the center, so hatuna shida yote. Kũngĩ kuo mwena wa Pokot ya ithũĩro ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa maabitha GSU na patrol matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciakinyanĩra na maabitha ya mecemba gũtigĩrĩra ũndũ wothe ũngĩyumĩria nĩ mang'ethanĩra naguo. Kuna watu wa jeshi na kuna watu wa STO pia wana patrol hizo area, so hatutarajii kwamba kutakuwa na chochote, so watoto wetu watafanya mtihani vizuri na takapokuwa na chochote tutawasiliana na other security organs ili watoto waendelee na kufanya mtihani. Handũ-inĩ ha Muthingi TV ni njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Ripoti ya mwandĩki Ng'endo wa Njogu ĩgiĩ ũgitĩri wa igeranio nĩ ĩragĩtũhe mweke twĩko tũgĩikĩria oro hanini ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani ona ningĩ gũtũma ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega kũrĩ cukuru hihi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kana ũkĩmendithĩria mawega igeranio-inĩ cio na nĩngũkorwo ngĩgũtambũra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook @Muthingi TV ona akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Murugi Job wagĩikia hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini
Tugathiore mitambo ni amu ni ndiragicokereria na mangi maingi. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 7 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia kugana indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Gividi ne murimi muramati na nie njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no rimi na taririkana turagubundithia urimi wa mbembe, tugabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana urimi. Hindi ciothe ungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga njoroge. Na umothe ndirakwira umothe ni hindi iria uguthomera na kumikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthingi TV withomere wionere na uhige na urimi. Ririkana gibindi niki murimi muramati. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story.
tũkĩingĩrie gũkũ arĩ metha ya Mũthingi TV Mohoro Hwaiini tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mĩiyũro ya maĩ ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gwĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩrĩa kana ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana matũũra matiganĩte na makĩria kaunti-inĩ ya Samburu na kũrĩa aikari mwena ũyũ magĩtigĩtwo magĩtara hathara kumana na mbura nene ĩrĩa kana kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũragĩcũngĩrĩirwo nĩ rũĩ rwa maĩ gũgĩkorwo rũgĩtua thingo ciaruo na rũgĩcũngĩrĩra nginyagia ngari imwe gũgĩkorwo igĩkururio nĩ ũndũ ũtigĩte na makĩria aikari kaunti-inĩ ya Golgotine kaunti-inĩ ĩno gũgĩkorwo magĩtara hathara kuona atĩ ona ngari nyingĩ cikĩhingĩrĩirio gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Nao arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere na gũtabania mũrũrũngano wa ũkĩingĩra ndukũ ya gatatũ magĩtetia gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangaita nĩ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩrengwo macani mao kilo ĩmwe harĩ o gĩkabu kĩa macani gũkĩrĩ ũguo kana mũgarũ na hau kabere na rĩu maugĩte atĩ ciaigana nĩ ciaigana na gũtirĩ ũtui wa macani ũgĩkorwo ũgĩtwarithio na mbere kinyagia thĩna ũyũ ũgĩkorwo ũgĩetherwo kĩhonia. Bandu hapa etekuma hapa management yetokete thutha wa arĩmi a macani kuma Kĩrũngũ gũkorwo makĩharana na gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangatia rĩu mĩrũrũngano ĩno no ĩrathiĩ na mbere rĩu ĩrĩ thikũ ya gatatũ makiuga nĩ makoretwo makĩmaiya kiro ciao cia macani gwa kahinda kanene. Arĩmi aya mathiĩte na mbere gũtetia ũrũgamĩrĩri wa KTDA wa gĩcigo kĩu na kĩrĩa kĩratũma mone tũrũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ ũrĩa tũkoretwo tuonetio nĩ andũ makangaita tea factory tondũ ũndũ ũyũ ti rita rĩa mbere kwĩrwo nĩ tũgũtinio kiro ĩmwe rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ to ũguo kũrĩ hĩndĩ twarĩ na mbara na andũ a makangaita nĩ ũndũ wa tũthandũkũ matwĩkĩrĩire na tuona matwĩiyaga kiro nacio na tũkĩmetwo andũ kũrĩ tũkwenda marute na makĩruta tũthandũkũ. Oho arĩmi aya a Gakarara Center na Kĩrũngũ arĩa matwaraga cai wao kũrĩ gĩthĩi gĩa Kangatia nĩ magomeire kwendia cai wao kuma wa gatano wiki hĩtũku ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie cai wao gũkorwo ũkĩũra gũkũ makĩenda ũtongoria wa KTDA wa mwena ũyũ kũmatarĩria gĩtũmi kĩao makorwo makĩrengwo kiro harĩ macani mao. Ithuĩ nĩ tũmekete mũno nĩ cai tondũ rĩmwe no ũkoraga kiro nĩ nyitirio ũthiaga na kĩondo kĩritũ ũkĩthiĩ gũcuria batĩ kĩndũ kuma Friday tũtũrĩte na mathire nduka tũrĩmaga na gĩkabu gĩa cai mũndũ agatua cai ũkathiĩ ũkagũra mũtu kuma Friday tũtũrĩte tũcoretwo kabuku ka nduka tũkarĩbĩra kũthiri ũcio wa nduka. Nĩmo rĩu tũruga atĩrĩrĩ tũna ũrũrũ mũingĩ tondũ gũtirĩ bata mũndũ bĩndĩ ciothe atuĩkage atĩ ithuĩ nĩ twagire power twatuĩkire andũ powerless andũ matena binya o makĩmenyaga manager ũcio ũkũrĩa Kangaita tiga nĩ mũkũrio ũyũ kũringana nao gũtirĩ mũcemanio metĩirwo wa gũkorwo magĩtarĩrio gĩtũmi kĩao gũkorwo makĩrengwo kiro ĩmwe harĩ o gĩkabu kĩa macani handũ ha gramu 500 ta ũrĩa kwarĩ hau gabere. KTDA ĩkĩnyitĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩkiuga macani maya nĩ makoretwo na maĩ ũndũ ũrĩa arĩmi aya mareta ũkora na ũhahami kũrĩ biacara ĩno ya macani. Rĩu thĩna witũ no kũgũrĩrwo macani tondũ andũ aya maroka makuga tũtinio kiro ĩmwe na nuthu kiro ĩmwe na nĩ tũroria atĩrĩrĩ tondũ marauga nĩ mbura kaĩ mbura ĩrambirie kura mũthenya ũyũ nĩ tũrete yurĩte mĩaka yothe na tũtũrĩte twendagia macani tũgĩtinagio nuthu kiro kana Kangaita no kuo kũna eronino. Ngĩribotera Mũthingi TV Geto Wairimu wa Kimani. Nĩ ngatho Wairimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩyo na tũgũkĩhoka atĩ ona thĩna wa arĩmi acio a cai nĩ ũgĩkorwo ũkĩrorwo. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mĩario ya iguano na nĩ atĩ kamĩtĩ ya mĩario ya iguano ũmũthĩ nĩ ĩkorirwo ĩgĩcokereria mĩhang'o yayo kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas na kũrĩa makĩkorirwo makĩnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte arĩa mohĩgĩrĩire igũrũ rĩgiĩ ũtonga na wonjoria wa bũrũri nĩ hĩndĩ ya cikaro ici na kũrĩa minista wa hinya wa mahũthĩro David Silsi agĩkorirwo akĩruta kana akĩrĩra a Kenya gũkorwo makĩnyitia mĩthiori kuona atĩ thogora wa maguta wagĩkorwo ũkĩaya kwambatĩra ona makĩria na gũkinyĩria
ciringi 300 kumana na bara ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Israel na Hamas. The Hamas-Israeli war continues. In the coming months, we are likely to see an accelerated increase in the prices of petroleum product, and that could go as high as $150 per barrel. That stock too, the pricing is likely to go to $150 per barrel in the coming months, and that, when you bring to the liter in the market, is likely to really continue accelerating the price to the liter at the pump, and it could go it could go as high as $300. 300. Times of crisis like now, we are looking for anywhere to slash. But most of the ministries and departments come and try to defend their budget very hard. We don't want to have that kind of connotation that we have institutionalized corruption. And this is not even corruption. You're calling it budgeted corruption, but this is actually theft of public resources, if at all it was taking place. Gone up. So our currency is devaluing, we have high inflation, we have rising interest rates, we have uncertainty that is there in the market. Chair, we have seen in our own context here, we have got a huge unemployment issue, we have a huge youth bulge, we have our economy is around contracting, manufacturing, we have had prolonged drought, we have had serious impact from COVID. There are actually taxes which are critical, and the most common ones are the levies. These levies are called levies, but in forms of taxes, and they are not being used for the purposes which they were originally intended. This is why I said some of those levies need to be reviewed and need to be removed. We lose 2 billion every day. If you do the math, if you were to cursorily look at that figure, 2 billion per day gives you about 710 billion in a year. That gives you almost the deficit that we are talking about. I think a lot of these state-owned enterprises need to run on a business model. You don't make a profit, you don't run, you shut down. Borithi a ceceni ya Hayega kana gĩcigo mbunge gĩa Sinyaru gũkũ nĩ kaunti ya Kakamega nĩ magĩikĩtie ngono ekũĩrwo atatũ a ũici wa mahiũ thutha wa gũkorwo makĩmanyita na makana marĩ na ngũkũ 18 na mbũri 5 iria maragĩkoragwo makĩenda gũcikua na ngari mũthemba wa tuktuk. Kũringana na mũmemba wa nyumba 10 gĩcigo-inĩ gĩkĩ Hussein Muhanji augĩte atĩ magĩkoretwo magĩkinyanĩria ũndũ ũyũ kana magĩikia ngono aya atatũ thutha wa mũingĩ gũkorwo ũgĩikia mateta kũrũmĩrĩra gũkorwo makĩagagio nĩ aici aya arĩa magĩkorwo makĩmaiya ngũkũ na mahiũ mangĩ mahinda kwa mahinda. Wamepata ile inaitwa market. Sasa ndio wanafanya kwa mkia leo asubuhi nimepata kwamba kuku wangu karibu kuku 9 wamepotea. Na nikaweka kwa mtandao, tunakuwa na mtandao wetu wa Ilesi Neighbors. Kwa hiyo mtandao ndio nikaambiwa kuna kuku wamepatikana hapa kwa station, ndio sababu nimekuja kuangalia kama nitawapata hapa. Ni mfugaji hasa wa kuku. Niko na kuku wengi, wengine wako ndani ya nyumba, wengine wako kwa nyumba ya nje. Kwa hivyo yenye ilibwa ilikuwa ile iko kwa nyumba ya nje. Nilisikia mwendo wa saa 9 mbwa zikibweka kabisa, lakini sababu niko peke yangu kwa nyumba nikasema siwezi fungua mlango, lakini baadaye asubuhi vile nilienda nikapata gate yangu. Na akanipatia information vile kuna mbuzi zimewekwa pali na kuku kwa magunia mawili na zinangojea tukutuku imeitwa. Naye baadaye OCS na maaskari wakaandama hiyo tukutuku. Sasa mmoja alikuwa kwa hiyo tukutuku aliponyoka, hao walijaribu kupiga ile sasi wakaponyoka wakashikwa watu 4. Ni wakashikwa watu 3. Wale wako kwa seli saa hii. Mbuzi zimeshikwa 5 na kuku kashi 16. Kuku 2 zimekufa, zile zingali hai saa hii ni 4 ziko hapo police station ya Kayaka. Mimi ningeomba hivi, hii wizi raia wapeane information kama hiyo tumepata leo. Sisi hapana waganga. Tumejaribu vile tunaweza, hata tumeweka kamera, tumeweka security light, lakini wizi wa hapa yaonekana ni watu ambao ni wanaojehuri sana na ni watu ambao wamejihami, hata wanaweza kuumiza mtu kwa korwo magĩikara mehũgĩte kumana na kũgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na makĩria sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda
kuona ati no maikorwo makigwa mutego-ini wao na kana na ihenya. Ndeto ino ikiritwo mukonde ni minister wa migunda guku bururi-ini Alice Wahome, na ule ugite ati ministry yake ni ikorwo ikirutithania wira na honge itiganite gutigirira ati ni makihurana na ungumania o wothe na gutigirira gutikire na kameni o wothe na makiria sekta-ini ya uguri na wendia wa migunda guku bururi-ini. Arishara-ini riake mwana wa Kilifi muthenya wa Jumatatu, minister wa migunda Alice Wahome nioritie Akenya kwihuga turia neme sekta-ini ya migunda kuona ati bururi-ini kuihura aigumania na turia neme aria makoretwo makihenereria Akenya na taito cia maheni na thogora wa thi makiria, undu uria ucungiririe Akenya aya kugwa mutego-ini uyu. Wacha niambie wa Kenya wale ambaye wanataka kupata shamba, don't look for shortcuts, kwa sababu utaenda udanganywe, upeane pesa yako, upoteze pesa, alafu uanze kupigana na wale haswa wenye hiyo shamba. Wewe umekuja haraka, umedanganywa, umelipa pesa yako kidogo kidogo hapo, na hiyo pesa si ati uko na pesa nyingi ya kutupa. You must ensure that you do a search. Na hare bara ya kurwa na ugumania, minister uyu nieranire ati thini ya ministry yake ni gutigirira ni athurima uruti wira wa honge ciothe 97 cia migunda guku bururi-ini na gutigirira aria othe marakuruhanio na ugumania wa mamilioni ma mbeca hari wendia wa migunda ni mekwerwo makinya ma kiwatho. Na wakora na ni wengi, na kazi yao tangu kutoka asubuhi jioni kuingia hapa kwa maofisi ya serikali, kuingia kwa mashamba ya wenyewe, wakitafuta ni shamba gani watafamia. Wako kwa hiyo list. Kiumbaya, kiukora hawatakuwa. They should start preparing to exit because it's already flagged out, and I will ensure that we implement the actual correct list. Wahome niagwetire ati angi a akuru ni maragira kugira taito cia mawabici-ini ma migunda wa Kilifi kumana na tharikira kuma kuri amwe a family ciao, undu uria ni wa magegania kuona ati taito makiria 305 itire iragirwo kuma mawabici mao. The head of the family, awe mama awe mzee, amepata title, vijana wanaanza kumpiga mzee, wanaanza kufurutana kwa sababu ya title deed. Hiyo mambo iko very common. It's a common problem within the coast region. The elderly being harassed by their own children because they are owners. You know, they get titles issued. So I'm advised that some of them prefer to leave those titles within the possession of the land office. But I think I want to encourage family members, even if you kill your father or your mother, the title does not belong to you. Gerifotera Muthingi TV, Geto Hwaiini wa Kimani. Timu wa Kimani ni tondu wa riboti ona ni uragitwenje mweke twiko tugikiria oro hanini githii na mbere na kwirorera mohoro ma Muthingi na muguku ngikwira twikuheaga mohoro mathuthuria na makinyaniru njitikiria ngikaro ngikiria oro hanini ndugathi kuraihu ndiracokereria. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro, ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 0775 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya.
Mũndũ o wothe nĩ akoragwo na nyota wa kũgĩa na nyũmba, no nĩ kĩu o mũndũ akoraga agĩetha na nĩguo ngoro yake ĩiganĩre. Na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya waki na ũgemu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na kambuni ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Afrika ya irathĩro na ĩrĩa ĩkũhingagĩria merirĩria maku mothe kuma ũgũri wa mũgũnda, waki wa nyũmba, kwĩgwatĩra mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wairimũ wa Kimani ngũhe mũcamo wa maingĩ marĩa tũkugĩire gũkũ na Vision Capital, gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo kĩa gũtherema. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi. Na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera, na kumikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. Twacokereria na tũgĩcokereria na riboti kũrĩ haro-inĩ citũ, na nĩ atĩ ũtongoria wa timu ya New Hope Soccer Academy kana cukuru wa New Hope Soccer Academy Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ magĩkitie tena kũrĩ thirikari gũkorwo makĩmateithĩrĩria kana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩtwara ciana kana ciana 25 arĩa marĩ nĩ athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 mwena wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania gũkorwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia East Africa chipukizi. Golf is growing at all levels, at the junior level, at the women level, at the male level. Golf is just in a good space. And to receive this team and to say hongera to this team, and at the same time to receive 24,000 golf balls donated by DP World, at the same time to help grow the game of golf at the grassroots, in communities, in our clubs, and just to send a very strong message that golf is not the elitist sport it is projected or painted to be. We want golf to be played by everybody. We want golf to be a mass sport. These 24,000 balls are going to go deep into the communities, into clubs, and it's just part of ensuring that we have the right equipment, the right environment, and the right conditions to grow the game of golf all round. So we are delighted. And as government, will continue to support this. We'll continue to support the development of golf through the Junior Golf Foundation, through the respective clubs, through the federation that is responsible for this sport. And most importantly, to continue attracting elite platforms and elite competitions to Kenya. And now we must all smile. The right environment and the right conditions for
ngatho nĩ tondũ wa riboti ona riboti ĩyo nĩ ĩragĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Arĩ Mohoro Hwaiini, ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra ona kũnyitanĩra na niĩ njĩtĩkĩrie ngĩkorwo ngĩtambũra imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Maria the Legend ikuona ũgakiuga atĩ watching, Pablo Moja watching from Royal. Ngatho cia mwanya mũno Salome Motuli ugakiuga tuned in, wishing all the candidates the best. Ngatho cia mwanya mũno Humble host ugakiuga atĩ ugakiendithĩria arutwo a Wahondora High School. Ngatho cia mwanya mũno Mũni wa Ngayuni Njatha-inĩ ugakiuga tuned in. Cia mwanya mũno na wa Thika mũndũ ũgwĩtwo George Ngugi ona enda ikuona njĩtĩkĩria ngĩcikinyia hau tondũ namo mathaa maragĩtũteng'eria oro wega ngaĩkwendithĩria mahinda mega oro ũndũ ũmwe na arĩa maikinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro maitũ ma hwainĩ. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Ndwati niwe ukiuma mũharĩrĩria makenyitanĩra na andĩki aitũ othe a mohoro kũrĩa guothe makĩriũnga kaunti-inĩ ciothe gwĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrĩga. Na ũmũthĩ akĩrĩ nĩ mũthenya ũrĩa igeranio cigĩkorirwo ikĩambĩrĩria tũgakĩendithĩria arutwo arĩa othe maragĩthiĩ na mbere gũikarĩra igeranio ici ciao cia KCSE tũgakĩmera atĩ gũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũthiano ĩndĩ haha nĩo magĩkorwo magĩtua matua marũmu ma mũtũrĩre wao. Ngatho cia mwanya mũno ngaĩkwendithĩria ũtukũ mwega ona timu yothe, mwerekeri wakwa, mũhũri wakwa wa mbica, ona timu yothe ya digital. Ngai njega, ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo arokũgitĩra na arokũmenyera. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.